Ndio. Reure. Gikundi gia Ciongo mazingira ri. Ciongo mazingira. Ciongo ni kundu. Ciongo Ciongo. Irio barabara-ini no yari yake no marua. Ni ndona Ciongo haria Makuyu na hau thiini. Oranga teachers na hau thiini. Yes. Gatao ni kehokeragwo ndio mwisho wa nini? Waraha. Gatao ni kaiga no. Nora heri ekima guku. Miago na ikeno. Miago raha na anasa. Wekira anasa ni hana nginya uitangi. Raha na anasa sa jijini na ulimwengu huu. Sa pande sa dunia. Huwa sina shirikiwa humo. Leo Ciongo mazingira ri ni athuri meyumbite ako Ciongo ndwiriguo mundu ethaka munyonyo ga kuhagira especially terugutoro siasa-ini ni wega andu ni macokanagirira makeitoka mageka kaundu kayo kamuguna tariu tha ici turaria ri kuri andu matari maina muomboko ni macokaniria andu mahuindaga na no gutumithia nguo ni na guthondeka na kuhinya mukebe ukaotua kigamba no gwikira kagoto hata nawe ni roe ni kindu rugathondeke kindu ukugutha thungwa wambio freeze no kuringithia ndirathi ohete kigamba ni na no kuguthuka getha mona ndende ukaigua ndende nyolo wito oguo ena igotie muno tarathondeka kaguiga kuhita no nginya mukeitoka kaundu na inyo mukahita ngima riu Ciongo mazingira ri Fison Karia ri etagwo Thomas Gakure ni aria athuri acio atiriri tungianjia uhoro wa gucokia miti ino indigenous ri ni kuri miti indigenous iria yakimerera exotic miti ino indigenous muno na thirikari kwi miti ikorwo protected tondu ngithiuria Michael Kimonyo wa kuria KFS ni agukwira he miti ikoragwo ikitete protected marauga ori wira wao ni gucokeria miti iria yakimerera na muno maranjia riu na meiri ni muti wa muiri the medicinal trees na itura ni karago uri kona athuria acio ri it's like they are wasting time. Well, it's not a very lucrative effort. Well, it's not. Especially andu aria mendete mbia cia na ihenya. Ni maithithĩtie tu ta kuna ya mĩtĩ ĩno ya kĩmerera mũno ĩno yumaga ndawa rĩu mathiaga ũguo magathondeka ka drive magetha some small village influencers za kũu Ciongo mone kana nĩ mekũmahe mileage visibility no andũ harakinyire marahana ta marĩ nguo njeki mũno kũragĩa mũcemanio ũgũka weng'ũ kũu Ciongo maragĩthiĩ hau mega kurubu kurubu he mũtongoria mũngiona muge please negotiate na MC you know I'm an MC I know that please tuheane ona kideka nyingi tu otuonu munene tuigue tu yes MC na toro ni makio ina nagakure yani arakimwanisa ngumu ndagika imwe yes ndirakwira maheo ri tina ihenya tetagwa Ciongo mazingira turi hadia mete kuna yes tukoragwo vision ya ngari wa Maathai Green Belt Movement ya yuko Ciongo nimwe turoria support itura na genwa ya itu mumenyo ya muge tulitirira hari uhoro ucio tondu ni tuge taturiri tondu rathimikaga ri nyuri handa mutio ne mukuru ona ni akorwo ateng'urwo kigunyĩ gĩtagĩte ukaguna njiarwa ciaikara hau ciĩruru-inĩ cia mĩtĩ ĩno rĩ mekinya na mĩiri ĩrĩa tũhandĩte arikana kũrĩa athuri metagwo Ciongo
mazingira msinga dhuria cio bauro iro ndo alukena na gweciria ati wasimu ugathia ndo msimu ni airaga uga masagiro kanyamu uga maikio kanyamu mayo kanyamu mayana namba nemoko mavanga haya ndo kurane anu au egakure the very fast the vision carrier ayo nisido 7 uga dia 7 ne chido wanu nene no njeru nisi cia kiriu besale kesi kiwa nene atwitura mathiyo maikiria ni oki ya okiro no magua athuri acio they are very visionary na ni maramenyerera mazingira riu oki ni riu marari target ya that drive besa irage ikio riu kucia rugano mbere to maziga kwenda ronekana ndarono ciombo kuratuika kuria Sobea ri Sobea ya Naikuru na nuona ciombo ni kuri white cap ndaraine kiriria arava kona me white ndaraine kiriria na atigiria njao aruga ndanyua mairete hapana no arauga cengari arauga arikari haha erikeire ri hau ni agutigeria ke ni agutigeria njao tondu rumor has it kuringana na group ya mazingira ri preliminary report cirauga ni acangeirwo 219,000 ngiri magana meri ma 19 yes agendi acio ni makimucangeire na wendo na MC uyu akimwikira idea ciake mwira atiri ici ti mbia ciako ni andu aya nio manjirie uhoro uyu no atamburukia kioneki kuri ageni ithe ndwarutirio muthuri kwamuka ndukamane onaga tu riu kuu Sobea ri andu aria maramuona kuu ri marahura thimu na mucii makauga mareciria ni arandikirwo traffic uria na indo arahorania kani na mwena ungi mubotoro na ni ararega muno guthambio moko arenda kindu kirathecwo na toothpick gakure ni ambite kurugama nyeni na boga radio na vegetation radio no hiyo wake wathakame ao ro dimake andu athiri namba yaku iraheanĩtio wiki nduracangĩte ngũcokerie ĩngũcokerie we tondũ nĩ ũragĩikĩirio we kĩndũ ũraikirie we rĩu acio nĩ villagers ararĩrio mũtigane na niĩ biũ mũndũ nĩ ahande mĩtĩ gwake ona gũkũ Sobea no hande mĩtĩ ona gũkũ rĩ wanja ũhoro ũcio wa macingira ũnyitĩte makĩria mũno nyitĩte thĩng'a mũno rĩu nĩ kũrekwo nginya Sobea kũu rĩ nĩ kũndũ ombanĩte we mĩaka mĩthiangu rĩu andũ nĩ marekũa Gakure rĩ atuĩkĩte ngware ĩrĩa yakũra rĩ ĩcokaga marima marĩa enjete yake ya mumo kũndũ aumĩkĩte kagwacĩ rĩu ciri muhuko arahũka araririkana nĩ arĩ kamoria thecithĩtie thĩ rĩu tũrigũ tũu no twĩka atĩa ũcio nĩ akũmonia ũhoro matiwonete marauga kũu Sobea aretwo arĩ handĩro ũcenjeria rĩtwa ece kinyĩte Sobea ya kuma ciũmbo Mũrang'a kũratuĩka mũgũrĩre rĩ mũgũrĩre nĩ wa tuta no cura nĩ one time cura nĩ no time
no murutire ni watuta ni wa biri bora ni agagicoka ciumbu indo ciathira memere na mutima ingi muno ti maingi kwanja riu maitangitwo umaingiritie riu rendi yaguo ni urugongo maingiritie rendi umaingiritie madamu ri Nironaga kwenda guikara muno na guikara muno hataweza kustahimili maisha ya gani maisha hiyo mwisho wa kuisha atarudi nyumbani. Naam. Magetereirwo mamwaniririo kule ne wagio muigaga ciumbu. Arauga mimi ndio Alejandro toka ciumbu. Yes. Anderio kire we arakiria mundu na muboto arakiria andu kanyamu makire wewe na kindu kanua ndwaragia otie gutanga itonga ucio araria ni ng'aragu mwakirie mutura Kirogam. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija na tumesija neure. Ndegeri etukuagira mugathe President Ruto ri riu ni new shape ate new shape imwe ukoro i please ni murariga guo kuria boki twirathi box yeri ekuwa munene na iniero ni murariga guo niki arathie na cia sako ngari yo ya gikundi niki ni murariga guo niki turakuwa ithia carini na cia bara na cia kuheo tumumenyithie ni tu itu ni mutoka ucio ni urathiite gucenjio wari irare riko. Yes. You see the presidential plane ndikoretwo guku mwaka ni wega andu bamenye ni racoketio ki riko. Yes. Na muhirika wa ndege eno ya Fokari I think it was the Fokker 70 is a Fokker 70 yes. Yotia ira ndege yo matuko mare yagurirwo ri I think riu ni mbero ya mbere ya Gen Z igiciarwo. Yes tondu gucia yagurirwo ni 95 kana 95 96 there about ni makiwa moya akigoria na boom ya kahua itweka yagurirwo na bia cia kahua yagurirwo 2.75 billion no rimi wa kahua wa mocera hau oye ya wakwa andu mokire makamunyite riu ni ragicoketio riko andu au kigura njeru tondu njeru nacio citiragurika ici news njeru itiragurika ni uria ciageire goro njeru ni undu wa magoti na maundu matigaire citirahutika na ni cia miaki yes riu ni rakihangikirwo no skirt aice nginya system ciothe cituike modern ina interior. Yes. Ona gweci reke you have car ni yare kuria higi ile siku higi koragwo Netherlands. Yes. irari higi yazo eto kafuri ngara cio eto kafuri ko haria kafuri ni gaithiramu gikomba irari kafuri kana mukuyu kwa ndai na yarorwo ni mumithondeki arauge kome na ni yakoma mwaka ng'a no reke tuge ndege yo ni ndutire wira thaici ni kutukuira mutongoria wa bururi hatari taswi ndege yo fati gukua andu 70 igikorwo riu ikiri ya bara
ire ya farenge kuwa 70 no ni 70 sita yes no private ri menyi hiyo ite ekuwa ando 26 VIP ni undu wa warie ningi na space ningi president agathie ningi tena arari ku iguru mutinge hohoma muthamaki yes ningi mwetanagira cioro-ini ni uru muno na muthamaki akirira-ini ndirabatara handu agitamburukia anogoke riu ndege no ngwĩcia necokete iratuĩka nĩ njoku ona kĩrĩa kĩramĩigĩte nĩ bathing nĩ ĩracokagĩrĩrio nginya rangi na ĩkwo bathing ningĩ andũ arĩa maragĩte ndũgamano gatagatĩ ka rĩrĩ andũ a gũkũ na kũu tondũ a gũkũ nĩ mara-insista gwĩ kũndũ ĩrabatara riveti athũngũ makoria what for cia gũkũ nĩ ciendaga riveti please sisi tunakuambia sisi tunakuambia ndio tunajua huku weka riveti kwa wingi kwa indo ikonyagwo Kenya 01 is back yani when systems well good ni twaraizete concerns horo wa ndege no na ndĩreciria nĩ maiguire tondũ horo ũcio no twarĩtie last year rĩu nĩ kĩhũthĩtwo overhaul nĩ kuga hakuhĩ gũcenjio kila kitu ĩcenjetio hakuhĩ indo ciothe nginya itĩ nĩ ĩkĩrĩtwo itĩ njerũ rikiraina ĩgacenjio nginya rendio ndege ĩyo yarĩkia ĩkaheo heha muva makamĩcokia na heha muva mũtambo nĩ ũracina rĩu ũracina ta ya wanga yeni ĩna interior refurbishment ona plagi nĩ njenje na piston rwĩ kĩrutĩte wĩra mĩaka 30 kũragĩtuĩka rĩu nyamũ ĩyo harĩa ĩkinyĩte ona muto nĩ wekire atĩa nĩ wahondokire na gũikia ndogo kwanja ndogo nĩyo ĩrarehaga thĩna ndwĩbatiĩ kũruta maĩ nĩ gũcina rĩu ndĩracinaga wega rĩu kĩndũ marambia nakĩo nĩ kũmĩruta heho na ngwĩciria kĩndũ matambĩte gũtwĩra nĩ atĩ marahũthĩire mbia cigana kũmĩturithia hambia hatiambĩte kũgwetwo tondũ ndege ĩyo nĩ twagwetaga gũruo 2.75 cia birioni mwaka ũcio wa 1996 mĩaka ya mid 90s mwaka ũcio wa 1990 euro njũraho rĩu hii mararorire marona mangĩmĩanĩrĩra ndĩngĩkinyia b ĩngĩanĩrĩrwo rĩu no ĩgũrirwo no ĩtemengirwo arauga handũ hayake nũgĩ anja gwĩthondeke njiko rĩ na nĩyo ndege ĩrĩa ya bata tondũ ĩkuaga Kenya Kenya 1 head of state rĩrĩ rombũka kuma ĩcoke ĩtagwo Harambee 1 ĩtuĩkaga Kenya 1 mũgathe aingĩra thĩinĩ nĩguo ĩcenjagia that code rĩrĩ rombũka no rĩu nĩ gũtũcoka gũtũnyihĩria rĩrĩ ũkombori ũcio mũingĩ munene nake rĩu no nginya gũthondeka thabarĩ ambe athiĩ amĩigue nyamũ yambe ambatio kangoco munene amĩigue ĩngiunũkia carigarĩ ũthikĩrĩrie mahũri mayo rĩ mahũri yambatio kiu mũrima kiu na Sarama nyamũ nĩ ahũrwo yambata Sarama ĩtiki very rĩu arata itũ arĩa tũrigainie arĩa tũkoragwo tumĩranĩtie ngoro a Sudani na Somalia arĩa matarĩ mangĩtwarĩria wega rĩ no tũmakomborithie marĩbangaga ndereba na ikanga rĩa kũrora mĩrukĩ na magekĩra ngari maguta
Maya kira maguta ceceni ici cioĩkaine cia maguta ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmathĩrĩra harĩa mekũnyua maguta marangithia cuma bata ĩgĩũka yũke ĩkĩ itangi njaca Harambe wano oye ndege itũ rĩ andũ nĩkĩ matana tũmĩinĩre ndege itũ ti ya magendo tũbatie twethwo rĩu citizens aiganona harĩa privileged especially rĩu kwanja gwethwo andũ a marika mayo ndege weko ina mĩaka 30 wa andũ rĩ 30 gwethwo agĩkonyore mamĩtinĩkire ndigatestwo na mũga ya betherwo andũ a rika rĩu ina mio matwarwo ha Zanzibar mathiũrũrũke jumuiya ĩno itũ ĩtagwo atĩa jumuiya ya Afrika Mashariki ĩthiũrũrũkio kũu marĩera Zanzibar hwaĩ-inĩ gwĩtuka makorwo bacoka yambe roro kanĩra mbatia kĩ ko nĩ racemũkana ĩndĩ ingĩamba gũtestwo na mũnene tondũ gĩthiĩ kũu ndaigua nĩ acamũkaga ngwĩciaririe ta nĩ rĩerũ ĩni rĩu mathiũrũrũkio twambe tũmĩmenye magĩcoka mauga nĩ tikirĩ rĩu mũnene no aingĩre na rĩu rika rĩrĩ ya Mũthoni ya nina nini rĩ tondũ nĩ makone ĩngĩ njerũ rĩ mambe mathine ĩno makamĩkompare ĩrĩa ĩgoka ĩrĩa ĩgoka njerũ macokanĩrio harĩa mambu nĩ moiye ya base nĩ thiri macokanĩrĩrio ho tondũ ĩkĩraraga kũu wĩtia irima ĩraraga kwa mwene neruruma mwene akiumagara ĩruma ĩgĩthi wĩra ĩtagaga kũrwo cabi nĩ wĩra ĩrathiĩ ĩkorwo ĩ private ĩyo nĩ cato rĩu ndege itwĩkĩre kũndũ gũkũ thutha wa gũturwo mwaka mũgima tũrĩ andũ mangĩtwo mena ndege rĩu mbeca iria tũrahũthagĩra cia gũkombora na cia bara no ithi maũndũ-inĩ mangĩ no ithiĩ rĩu kũgũragĩra ageni refreshment rĩu mũtambo nĩ mwerũ nĩ new shape nĩ ũragũthirwo body kit na rĩu tondũ ũgatuĩkĩte mũhĩrĩga wa ndege ũcio ndũmbũkaga kũrĩa Europe nĩ wabanirwo rĩ rĩu yacokio riko nĩ gũkuorify kũmbũka ngwĩciria rĩu hau tũngĩũria mũthuri ũrĩa mũrata witũ wĩtagwo rĩrĩ Captain Mũkoma kana pilot ũrĩa wa rũgongo rwa kwanyu Captain Wambũgũ atwire kana rĩu nĩ akĩhingũrirwo rĩu agĩgĩte mũhĩrĩga ũcio tondũ nĩ mũkũrũ rĩ nĩ ciambanĩtwo kũmbũka Europe nĩ ũndũ wa pollution gwatuĩkĩte ndege iria ciahorio rĩ gĩthikagĩrie macira kwacio gĩtuge yo ndege ĩyo rĩ no marika ma ndaĩ nĩ ndaĩ rĩu nĩ ndaĩ tũracokirie riko narekĩrwo bura ĩno nĩrahugũrĩrwo kanyamũ karĩa kandĩkaga namba icicio-inĩ tondũ ngwĩciria ndege ĩyo rĩ korwo nĩ namba ici cia ngari ĩheagwo rĩ ndege ĩyo ngwĩciria ngĩrĩ kĩndũ ngari cia 96 nĩ KAH nĩ KAH o KAH tia nĩ J rĩ AH nĩ cia kĩndũ 98 koguo ĩyo nĩ AC tondũ gũtiarĩ KAF KAE nĩ cia berabera I think it's around 94 nĩ kwarĩ KAE nĩ kwarĩ KAE ndarikana KAE Bedford ciakuaga rĩcani kũrĩa gwitũ KAE F ĩkĩrũgwo F gũka KAG ĩyo nĩ KAG nĩ wakĩona nyamũ ĩyo no ya tene KAG nĩ cia thutha ĩyo nĩ AC
Nyona nĩ mũnyua maĩ. No riko tũcokagia. Rĩu kĩndũ matana twandĩkĩra thutha. Na please nĩ kũrĩa rĩtwa ũndũ ũcio wandĩkwo. Marauga nĩ gũte mahinda tũramete please mandĩke hau thutha mseni wewe. Kĩarangi marateanĩria ũhoro ũcio. Nĩtuona. Tarore mutambo witũ. Reuri. Mugathe the fourth president. Yes. Oh, Kanjomo. Yes. Rugongo wa Icaweri. Kana Icaweri ti rugongo. Icaweri ni rugongo. No by the, proximity. Ti ndũngiuga ni rugongo ta Nyangĩti. No ni kũrĩ rugongo rwa hakuhĩ na rugongo rũraya. Ndũngiuga ni Kenya njerũ. Tikuo ndũndũ. Ona tikuo ng'arua. Hapana. Ona atakere kuo kanyua bora. Rĩu nĩ rugongo rũraya. Rĩu kũu no rugongo haha. Actually I understand the founding father of this nation. You would go home there. Oh, mzee. No, mzee was spending at his place. I understand he used to say there was madimunia. At government house. Eu yako ndiaraga thayo. Yari murari wa Gasa. Aha okagawira. Yes. Akainuka gwake. Eu si wezi kulala huko. Kwa wabeberu. Mimi siwezi lala usingizi niote kwa wabeberu. Wali wajatu shetani. Na moro no agwite anodie madimoni. Hari agwe kunegera mutapandi. Agwe asitwe. Muthuri ucio akĩrĩ okuo wega. Na turakenia nĩ kũmuona. Ndĩramuonire ona wararĩ mohoro-inĩ ira. Yes. Na ira ararĩ kũrĩa Kitale. Arĩ kũrĩa Kitale. Kũrĩa kwa the late hayati Michael Kijana Wamalwa. Former vice president. Yes. Ndio yetagwo vice deputy. Vice president. He was vice president of Mwai Kibaki. An eloquent speaker. Yes. Kijana Wamalwa. Man of decorum and finesse. Yeni. Na he blew a kind of a small storm yesterday because adwasia sameda go peak. Yo kaundu kanini. Yes. Statement ya sentence igiriri. Yes. No ituthere baruni nene muno ya gisiasa. No, political analysts and pundits and the propagandists are always at work. Muthuri tubage kiro kiwa giaria. Yes. So do you see Uhuru Muigai Kenyatta, His Excellency, is not your show over. No. He is not mid news. No, he is not. We to the journalism to go quick to get headliners, mid news, and the tail end. He is a headliner. Hade wigwa na kwingineko. Wenda ngobia hau haki. Kwinginako. Gĩkũyũ nĩ na kũngĩ nakuo. Kana tũkĩhũgũkĩra. Ũhoro ma kũndũ na kũndũ. Rĩu Mũhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, ti wa tũkĩhũgũkĩra kana ndeto-inĩ ingĩ kana oro hau. Nĩ president wa kana bũrũri-inĩ wa Kenya, Uhuru Muigai wa Kenyatta. That is the news. Tikũngĩ nakuo. Tikũngĩ nakuo akĩaria igongona-inĩ o rĩu. Kana na tũkĩracoria maitho. He is main news. Nĩ arakĩrĩ kuo arauga astaki kuitwa nini? Sponsor. Yes. Nĩ anyeretie amekuo maramwĩta sponsor. Marauga nĩwe ũra sponsor opposition. Yes. Ona ndĩroragia kaĩ mũthuri ũcio akĩrĩ mũtongu atĩa. Acha kĩbeti nĩ arĩ.
Kiveti ni alisa. Oni joida dake agetie. Onjari. Yes aba. Hali ya tutagetikania na one haki. Sponsor na oriwe amarathana ni mararuria. Na ni araugiyo kaundu ga bata muno. Karari horo twaragia awegie tolerance. Political tolerance. Arari aciugo na muthamaki aretio guo niwe. To nowe muthamaki wa kirima anyway. No gutire mundu mu hagurite hau. Yes, he is still king. Arakiuga aria marenda go support mwena uria mare. Kenya mare ko ma support mundu uria mekwenda. Na araheana you know the main players ira makiri kuo tha ici. Riu hau niho Sanchez na Murigo na Mari. Naginya Moses Kuria hau riu niho mari. Uri araharurukire na line up. Marauga itambura mari zo mamuhiriga ri. Danoka na rita jiwe as expected. Darathi na chronology and order. Watu wanajirie na wale wanataka kuchagua Kalonzo wamchague. Wale wanataka Ruto wamchague. Yes. Arazo karauga wale wanataka Matiang'i wamchague. Wale wanataka Sifuna kirende kirokira. Wale wanataka Sifuna kirende rakio ri kiroragia kao kangigwetetwo kirokira na iguru. And you see President Uhuru is an experienced politician and a public speaker of wonderful decorum. Niyo kuri yari Teo dogerie kure wa munyoro wari andu bae kugwetao Rigathi Gachagua. You will be out of place. Yes. Leo kwesi akukinyia hau gwake ri. That is where politics begin. Wazia warawira ni ondu wa ihinda. Endelea kuria andu marageria ko insinuate ogu araheanire na order ri. Is his order of preference. Alika bale uye simu mezikia ameanza na nani? Alianza na nani akiongea? Ameanza na nani biziki sikia vizuri sikia. Cheza hiyo gilibu tena. Wewe mbwa cheza hiyo gilibu tena. Na uonyeze nani anaongea. Uonyeze nani anaongea. Sio ati kutabudilia maneno. Hii si yeye yae. Hii si yeye yae. Hii ni kitu iko. Weka hiyo kitu. Amesema wale wanataka kuchagua nani? Kalonzo. Ameanza na nani? Kalonzo. Ameanza na Ruto. Ameanza na Lingiji. Ameanza na nani? Kalonzo. Mzioka Sibi ni Kibanga. Ameanza na Kibanga mwenye Sibi ni Kalonzo Mzioka. Changaine mjue. Na unajua huyu ni mtu asemangi tu mambo hivi anakuanga amekajulate. Sasa Lundi kwa picha. Wakiwa amekaa chini. Kalonzo amekaa wapi? Kalonzo kwa wapi? Angalia. Angalia huyu ndio huyu hapo. Pande ni nani? Kalonzo. Sibi ni Kalonzo Mzioka Kibanga. Kibande nyingine? Kibande nyingine nani? Matiang'i. Bas. So you uliza sisi tuko wapi? Unajua wacha kushinda ukitafutilia. Just look yourself. Angalia. Analyze pole hiyo si yae. Kitu ni wazi. Na video iko. Na unajua alitaja Ruto ndio Ruto asisikie vibaya. Kutoka hapo akataja nani? Matiang'i. Kwa sababu yuko wapi? Hapo. Unajua hata sio mtu ati anabima hewa. Na akaiwa ndio azikanisha vijana na wasee, akataja Sifuna. Bas. Mtu ni Kalonzo. Changai. Na mahali alikuwa ground ni ya Sifuna. Uroya ni asiaba. Hata ulu anajua. Kalonzo waiba rodia tele. Yes. Osamina Mukamba. Nozi yetu wa mundu no ngai. Na wewe stanio na ori. Why is Uhuru Kenyatta mentioning that young man? He mentioned Sifuna. Is he forgetting people like Wetangula? And Mudavadi. Hata kusema natembea.
Walisahau kuna wazee wa Boma kuja kusema vijana. Did not even mention with Scar Combo. Even Eugene, the host. The host Eugene Wamalwa was not included in the succession speech. That is where the politics lies. Political science we have. Yes. Arabiri na Kalonzo niki. Na aramagwetira na that order niki. Yes. People like the patron of the Fort Hall School of Government, Professor Mutahi Ngunyi. Nime goikara thi undu tocio mawan lies uria we otaraweci. Yes. Na kina Haman Manyora. Professor. Yes. Na our good friend from USIU yetawathiam. Professor Masharia Munene. Yes, and of course even the likes of socio-political analysts and senior counsel Kamalo Waiganjo. Yes. Chidiato me goikara thi man lies hororo. Ucio. Yes. Ona tetio ene. Yes. Ni marena. Ai. Modo. Ai neke mugathi atana kigwata mundu wanyu kuria mani. Tauma na mathaa niguo aririe kwanjia kuura kamutekonaga. Ai acha. Nei tu. Ne bora mutie utuhurira githuri mani. Acha nei tu. Ai gomana na mugweta. No kamurare ko mugirokire mwegwete. Kana kiripu da guikeria. Nei tu. Utike aririe kuraura. Ona maragori marauga. Ona mara mutie utita mwituhurira githuri guku inyu. Ona maragori marauga ucio niwe warathitu. Tondu araririo. Itule raiteka. Kabutana na mundu wanyu kimuhehera akimugwete. Haya. Sini hapo ni sawa. Wakenya wajiamulie wenyewe. Yes. Sponsor ameongea. Ewe. Ndio ndio kwero ikare haria. Awia ndaenda gwetwo ria sponsor. Ona na wena kata meha. Awia watai gwetwa sponsor. Mubaba. Tani zitwe baba. Ya mubaba ni musponsor. Ida ngenani arakiaririe. Muthuri ucio wahorio. Salale. Woka kidu ito ofisi ndire. This ya Blu-ray. Ya DVD. Ya Blu-ray. Kaya ba Afrikari. Ni marutite boisi. Na manogo maina katuni. Ba modani doi. Na toshiba. Toshiba. Na manogo faina. Tokinyo kya okahora. Okahora hi. Na wathamia tunuo. Anwaro ngare matonete maundu. Bazikoma ni magagira ndukari barori. Na mitoka rugongo ru yajia gwikirwo screen. Yajia wetu riu DVD coach. Mono ni ahetoka. Wewe yetoruru turiku. Wewe soka tukiajiru ando ma DJ. Laita hindi yo. Makeje kuruta mixtape. Yes. Ciena katuni gato menjeri. No ndure boro raho. Yes. Ketu gadu ni mero ira dundi.
Ona meruti wega unogo. Baby kaga mutini. Eto aya. Odio tayari a promise. Tayari a promise. Amujoro. Kwa doti one stop. Yes. Are ha. No ya inio the mare duka kiada. Are anen. Mameini. Yes. Paesta. Any. Doti one stop that with. Doti was big. Yeah, that one was very big. Ida hawo kiwa Blu-ray disc. No, that is obsolete today. No, it's obsolete technology. I had a machine like that. I don't know where it went. Acquired DVD player. In the home theater. Yes. Ona ndo igera mare magurite DVD player riu, especially riu brands ici quality ri. Yes. Sirio mesio uguo lying as a relic. Odo kwe brands ya Sony, Samsung, LG, the first LGs. And those are big ones. Era jamuzia skuone. Na okumaga ke. Me I still have my disc changer. Yeah, 5 disc changer. Okere muigido. Ona je ni okete ko unamekwa ni convertaga mekweka megiria CD. Oh nyebo cia tene ru iria ciembe kwa ine. Ni ri ha flash no yarehire thina ni undu wa format. Ugathaka play ya cassette ukami dub ari USB ikaigira ko karafuta ine. Neka undu we ugweterera to tukumugima. No, you do again. Jenake is a collector of music and researcher. He's a collector. Modo we na mekuwa. Kama kwa kaudoli tuko na game ya what is this? It looks like a small printer. Cassette. Daliona. Ya rika yake no kwa tashamanitie na cassette. Is it some kind of printer? Yoto ya Blu-ray. Yawaka yoya kura Blu-ray. Yazo kale he to thumbnails. To tada tukana tonana. No you are very con. Ogole tada ma baiti ne ne mai komina yi. No display ne inya. No, you felt cheated. Very cheated. No akola isinya si hori. Ti ya we ukwedaga. Yes. Ndo akoraga riu ona ihurari. Iria interesting cia ni cia mbere igire ithatu. Ici ingĩ ukamenya sasa hii ni kujazilia. Maboya kano. Ni Nigeria iria itai na murogi wa ruheni. Isi la shumireta. Emu yesu toi waira tha muno gutire thenema ya Nigeria atakoragwo. Wa nairo modungu. Ete ciothe akoragwo akirira. Thutha ohoro akaikio ni past. Na Nigeria ni mabatie mare tucokeria guoko. Matore utie kindu gitu meroragira. Ona na ni twamagurire indo muno. Matiwa nyimbo citu na twamagurira twarumirira hiki yao. Maethie kwendia makondo thoko magacibe na mwana wa muthamaki akahika. Ni makondo andu acio maricokia guoko. Ndirona ona ndigweciria mene ikinya guku mbeca icio ni cia makinyagira tondu na mu piracy. Twagitagirira black market. No cio wa ifid icio ni okite ni okaga guku na gacoka na indo etago patient sosokwo. Yes yokagite guku no ri ongi wahehenjete iritu othe arugongo ngoro etagwo atia ni wari mweru we muthoni etagwo atia that light skin guy etagwo riri and he was one of the biggest producers then. Tia Pastor Ken there was a light guy. Yes Patient sosokwo kwari na other ladies called who Rita Dominic. Rita Dominic, yes. There was another one, Genevieve Nash. That one was beautiful. Ucio nake ne aheja ngoro ya mejeshi. Metine jeno era igira twendine ri.
niona ta cigaho coka thutha icio kihura honi Nigeria etagwo atia mundu mwecio mweru and I think ni ariga gucera kundu guku atuka uthiko ici aitu ni mauga ni atindekangire miaka ati alitoka soko gutire mundu uturaga thoko ngurathi karau etagwo Ramsey Noah. Yes, that was the guy. Arugamagia BMW akaigira guoko iguru gwa igurite murango akaria na muhiki akana ta makoroni maigira maini mahiu. And you know the silly thing is we used to think we are that romantic. Okay, to Akira Ikishi. I love how you look, my darling. What is your name? My name is Nonaya, my prince. I would like to take you to my kingdom and introduce you to my father and marry you. Wow, but I'm from my poor family, my king. My prince, I'm from my poor family. It doesn't matter. Your beauty is inimitable. When I look at you, I cannot think of anything else. I have to marry you. Well, if you say so, my prince, but I'm just a village girl. Ndo aigo boost utoka wayoroka town wayorokaga wathi haja ndogo Sabina Joy wakaura lap of honor kauma wakagua ngwarinde. Those who know no. Wakagua ngwarinde. You come out of there with your ego.